Kiriri ukamwe no Engetombe tucoke tabarira yake muri muthuri tikebe ni aronekana muthuri uroreirwo muno ni undu wa maundu maria marathie na mbere na maundu megie society ni marakorwo muno makiariririo ni ndrona arimi ingi muno haha makiuga uhoro wa cartels makiaria uhoro wa maundu uria marathie na mbere thiini wa society ici ona muno tuko tukimariria no riu tukina mugeni ugwitwo Elijah Njoroge karibu sana. Asante sana kwa gwetera muno. Thank you muno. No, karibu. Happy New Year. Happy New Year. Yes. Na Mr. Kibe. Asante sana mheshimiwa. Sana yes. Asante sana. Kiambu no mura twarithio wega. Kiambu thiete wega muno na Nairobi nikuo gutarathi wega tondu ndacererwo ni undu wa jamu na ni njui jamu ni sonko tumite niki nyingi ni kwa kunyihia jamu guku tauni. Asante sana. Thirikari rore Nairobi County. Yes. So rucini rwa muthe tugikiariria undu wigie urimi wa iria na muno tukiaria na muthuri tikive ni akorwo akiariria mathina maria marathie makoretwo magikorana namo meta arimi o enyewe no kiuria kinene ni atiriri kindu gigwitwo urimi ni devolved. Yes. Ni urehetwo kuri inyui. Yes. Mukareherwo kuria county mukerwo mwita MCAs rorai uri horo ugukorwo hana mureka atia kumateithia. Thank you muno urimi ni devolved ni soketio gwi thirikari cia matura no soketio gwi thirikari cia matura soketio nuthu tondu ta riu mutongoria wa bururi araugire mongererwo na magurirwo iria wega ciringi 33 no ithu twi county tutiri na control ya KCC iyo iragura utina control ya KCC na KCC ndiri branch thiini wa counties ta Kiambu County ucio niguo thina umwe wa keri ithu tugiteithagia arimi na maundu ta tuge gwithondeka hihi mabara kuria megukigeria iria riu nigetha rikorwo ri sawa na indo ta fertilizer ya mahuti mao na maundu macio mothe tutire control bado sirio national government. Actually agriculture county governments ni ta 30%. Agriculture county government niki mukona agriculture turoraga indo ta cooperatives ici ciao cia iria na rehe watho turia guthondeka tukauga atongoria aria maratongoria makoragwo meka chaos thiini wa societies matigae gutinda meite-ini gwitindikiriria ite-ini ucio ni watho turutite ithui no riu gukagia na siasa thiini wa societies watho karega kuruta wira mwene magurirwo amwe o members ni magurirwo maracokio andu acioru na no make mathurite iyo ni challenge ikoretwo kuo riu ithu ni tukikoragwo na hinya wa guthondeka watho no tutiri hinya wa ku enforce watho. It is one thing guthondeka watho society rithiago no uri uguka kurumirira ati ni wahingio watho ucio atiri na mundu wa gwika uguo tondu nayo ringi borithi ci thiini wa national government uguo maita maingi na maingi ni uguo tukorwo tukiuga njenga ni ati urimi ni utwarwo gwi county government wi wothe kana weherio gwi county government wi wothe tondu ithui minister witu wa agriculture ni arihagwo ministry yothe no irihagwo ithui committee ito ya bunge ya agriculture no marutaga wira na mabanga maundu no ithui ugukora tugibanga maundu ma handa miti tundu tu tunini ati miti ni irahandwo no maundu maria serious marimi makambuni ma dawa cia kurima aya Syngenta na iria ingi ta cieri thiini wa Ruiru no ndiri na control ya kambuni iyo uguo ndingihota kumenya kana marenderio dawa goro kana fertilizer ni goro kana irio cia ng'ombe ni goro tutire na control ya maundu macio mothe ta jokia haha cartels tondu ni twakorwo twaririo horo ucio wa cartels na ona arimi aria angi maratuhe ni mararirio horo ucio wa cartels muno mukiruta watho mukiuga andu matigaikarage ite-ini kwa kahinda kanene tamu society nyimo hatukitie kwa nyuge thugu ni kutwiriga igiri tamu igiri kana angiacokia tiri mheshimiwa watho uria wahitukitio ni county government na hindi ingi no wagwetiriria twari haha ri no ki gazetwo ri ni gazetted wa gazetwo ri gugituika mundu wothe uthuritwo more than 2 terms yes ndakai guthuru ndakai gwikate na makiheo ihinda society ciothe ci implement watho riku ucio no gwacokire gwikungio wara
tugwikungio ki wara ihinda riu ria kinya ri thathaitĩ imwe atongoria amwe ri magithii igoti-inĩ kubinga mbiru iriku mbiru iyo koguo ti arĩmi atĩ mathurire andũ acio mathire igoti-inĩ kubai time nigetha mathurwo na mundu ngwirire macoke nona na andũ acio maikarĩte more than 20 years mundu aikarĩte handu indo-inĩ cia mũingĩ mĩakiria ma mĩaka 20 nacio nĩo mena cartels na nĩho ngũtarĩirie na nĩkĩo ndauga thĩinĩ wa county government tondũ nĩ mamenyire ũguo rĩ na mamenya ũguo rĩ gũtirĩ ikinyũkia makinyũkirie tondũ ti mũrĩmi mathitangire county government no aigua nĩ rĩarĩ rĩciria rĩega tondũ rĩciria rĩu nĩrĩo andũ arĩa mathondekete watho wa Cooperative Act ona harĩa itakĩrĩ mũgĩ wa 2 terms na nĩ moĩ a term of 3 years each 2 terms but not beyond that koguo term ĩmwe nĩ mĩaka ĩtatũ koguo thiĩ 6 years which is good enough ukota ku-implement ukota ku-implement maundu na new enforcement igakinya ha auga wega muno uguo ataririe ni wega muno watho ithuĩ nĩ twathondeka bunge watho thondekairwo bunge uneagwo minister wa ngirigaca wa county andĩkĩre marũa society ciothe iria ciĩ thĩ wake nigetha watho ũcio ũrutithio wĩra thĩna nĩ rĩrĩ wakinya rĩu society-inĩ ya kiberi kũrutithia wĩra nĩ mũndũ ũngĩ ũrutithia rĩu nĩ kibe athĩrwe igoti-inĩ kana a petition bunge auge mwathondekire wĩra watho ũyũ no ng'ania arĩ okuo tondũ tũtingĩthiĩ na mũndũ kesi ĩtarehetwo kũrĩ ithuĩ tondũ committee ya bunge ĩ powers cia high court no akorwo hena mũndũ complainant ora complain na ono mathiri igoti-inĩ mauge kũringana na watho wa county na beno ng'ania atũra arũgamaga na nĩ akĩrĩtie tabu cigana so drama blame arĩmi tondũ mati complainaga ũkoraga nĩ kibe na andũ ta 5 arĩa marenda kũrũmĩrĩra kũrĩ andũ angĩ bado maikĩtio mũhuko okuo o sako oyo o arĩmi ocio cooperative oyo ri mũndũ ũcio arũgama ona nĩ ararũgama irregularly na irigarĩ rĩ no arona andũ maramũthura hau niho ndĩrarĩrĩria atĩ andũ arĩa mahingũkĩte maitho arĩmi ti aingĩ watho wĩho na nĩ moĩ mũndũ arũgama rĩa gatatũ na makara raini kũmũthura na me thutha wake and they are comfortable rĩu ithuĩ twarĩrĩia rĩ ona MC ona kona waku angĩgĩũka rĩ one mũndũ ũyũ nĩ kweherio areherio njenga nĩ kweherio areherio no ena andũ 500 me thutha wake na arĩa marauga ehere nĩ 200 ona nĩ ũgũkĩamba ũgĩkire ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio agweta mwega mũno wa magoti maitũ judiciary nĩ thũkĩte mũno irarũgamia nginya processes cia bunge ndũngĩthi gũtwara watho biru ndĩku ũmĩtware igoti-inĩ tondũ kwĩna separation of powers ithuĩ tũrĩhagwo mũcara ũrĩa marĩhagwo ithuĩ tũgathondeka watho o maka interpret watho ũrĩa tũthondekete ndũngĩthi kũrũgamia biru no ũrũgamirie hĩndĩ ĩrĩa ĩrathondekwo governor asaina ũtuĩkaga watho hau it is an act immediately hau na tondũ nĩ njaineri ũcio nĩ watho wagĩrĩirwo kũrutithio wĩra magĩrĩirwo gũthiĩ kuga process ĩrĩa tũrahũthĩra ti njega hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩkĩte no ti speaker nĩ arĩkirie atwarĩra governor saina na wathiĩ kwĩ mũingĩ na yagazetwo then ndĩrũgama nĩ magĩrĩirwo mamenye ndĩrũgamĩtio tondũ ti gazetted harĩ ithuĩ no gazetted na watho ũrĩ oho harĩ ithuĩ nĩ watho na nĩ gazetted nginya ũmũthĩ no nĩ ngũkũria kĩũria ha bwana Njenga nĩ ngũria mheshimiwa thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo na ithurano icio rĩ no returning officer nĩ chief officer witũ wa cooperatives cooperative officers icio ũrũgamĩrĩire sub county kuogo societies icio wherever rĩ no ũkoragwo na information atĩ andũ aya nĩ athuthuragia atĩ mũndũ ũyũ nĩ ũrũgamĩte tondũ ti gũka ũkaga kauga atĩ akonio andũ aya nĩo mamuthura 500 nĩ process hau no twacoka acoka na hĩndĩ ĩyo that information rĩ yumire thathaitĩ kũrĩ watongoria arĩkũ ũcio arĩa mararũgama na nĩho ngwĩrire mũndũ ũyũ no ocetire kĩganio nĩwe kĩrĩa supervisor no examiner
na no kanira kigeranio matokeo neho atauga atiriri Kiambu County ina ministry ya cooperatives na thirikari nene ina ministry ya cooperatives aya mena license ya Kiambu County na mena license ya Ministry of Cooperatives uguo nao makoo me confused atiriri ni watho uri kuhaca mekurumirira ni ministry iriku ni ya thirikari nene kana ni ya county riu gitu ni huthagio tondu wakirehe ya county ri twigutuika nini automatically hangiuka ministry hoke kurare munya no wale wa cooperatives na witu oke tago kangethe muko attention yo the ukoro kwi munya tondu we wa thirikari nene uguo ni twiki atiriri agriculture ni nino thiini wa county itwarwo national few kana eruto national few ireho ki icoke thiini wa county uguo nigo wira ukurutika Kenya tondu nigetha naguo muheshimiwa wira ucio urutike ri tariu uguo atariria ri cooperative officer ucio wa cooperative ri nake ndathomithagia andu uguo thiini wa training and education session iria cikoragwo cieku nigetha nake akorio to riu nake okaga ahurwo bahasha ati ahurwo ki bahasha maundu uria megwikwo ta uria mekirwo last ya AGM to no twendaga guthii kurugamia undu ucio arauga tuge ihi nima kurari na ithurano ruti this and this and this no aya na aya ri they have already exceeded their term limit ona to kwao society yo the thiini wa Kiambu County ina mutongoria uthiite makiria ma tamu igiri thiini wa office iyo mugaru na watho na murimi wothe agirirwo kumenya aiko mundu etamu ya gatatu tiwe wagirwo gukorwo office iyo mayuko magithura mundu ungi mundu usavite tamu igiri no agirie thiini wa advisory committee aka advise aria begitiini no ayangi makoragwo makiria ma tamu igiri ni mikora ya kawaida icio cartels tondu uru wao ukoraga kambuni-ini ya iria niwe mwene rori andu aria marandikwo noyo marehaga na mundu na urehete we mwenyewe ndungihota kumusupervise akiruta wira na nikio cost of production irathie iguru muno na nayo mitugo nginya thiini wa KTDA dera mundu ngiati macani haha Mombatha tugwete macani hanini mendagio 180 shillings kilo imwe no murimi araneo 30 na ingi 14 icio ni 44 uguo kuma itinga ria Gacageti factory sai wi muthie wi macani mangenyuo nginya haria muguri ari igana ria 50 niho cirorira haha gatagati hau gatagati kuma Nairobi guthie Mombatha hau niho ciuragira hau tu ni mikora na mundu ucio ndari macani na ndari maga na ndari ona icani rimwe na nikio president araugaga murimi okorwo ni wa macani atwara macani make ni arihwo 50% hau handu iria riagwo ciringi 14 ni aneo ciringi 91 ci cia mbere bonathi ni uke nini cia mweri ni aneo ci nyingi tondu marihagwo mutuithia wa cai gatundu tau gatundu north na kuria kungi arihagwo ciringi 14 mundu wa gutua na kilo mundu wa wira na no ciringi 10 na yo cokio rihwo 14 uguo mwene mugunda atigwo na inya na hena cia fertilizer uguo atiri wira aruta ndaikemwe ni tugucoka haha president ni araugire arimi marihwo ciringi 33 iria rigithie KCC no tukuria atiriri angikorwo cartels ici cikire haha ni murona inyuĩ nĩ mũraikara ũguo mũkona ta mbeca ici cigũcoka cikinyire mũrĩmi no akairia twĩkĩte ũguo reke twambe tũguthũke kũndũ gũgwĩtwo Naikuru kũrĩa mũthuri ti Kimani Wangũ Njiri nĩ arerirwo acokie vunduki yake nĩ thirikari na Ndereti nĩ akinyĩtie kuo rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro mũndũ gwĩtwo Asiba asubuhi njema Asiba naona Nakuru kumetulia na sijui naambiwa pia ambao waliambiwa warudishe bunduki zao wamerudisha asubuhi ya leo. Kunani kule Nakuru? Na Mike, ulivyosema ni hakika kwamba tuko katika mji huu wa Nakuru katika afisi za ujasusi hapa mjini Nakuru ambapo mbunge wa Bahati
Onesmus Kimani Ngunjiri ameweza tu kusalimisha bunduki zake dakika chache zilizopita. Niseme tu ilikuwa mwendo wa saa 4 hivi alipowasili mahali hapa, akiweza kuwa akiandamana pamoja na mlinzi wake wa kibinafsi. Tumeweza kuzungumza naye ingaje kiufupi tu, akiweza tu kutuambia kwamba maisha yake yamo hatarini baada ya kuweza kusalimisha bunduki hizo. Anasema kwamba amekuwa hii ilikuwa tu baada ya taarifa, niseme kwamba ilikuwa tarehe 15 alipohutubia wanahabari hapa mjini Nakuru, akilalamikia kuhusiana na swala ambalo amesema lilitokana na taarifa zilizochapishwa katika gazeti moja hapa nchini Kenya, zikiashiria kwamba naibu rais ameweza kupokonywa makazi yake ya Karen, na akisema hapo jana aliweza tu kuitwa katika afisi hizi kuandikisha taarifa, akiulizwa ni wapi alikozitoa hizo taarifa za kusema kwamba naibu rais aliweza kutolewa katika makazi yake rasmi ya Karen, akidakikana kwamba madai hayo haikuwa ya mzingi. Aliweza tu kutubia wanahabari hapo jana akisema aliweza kuitishwa bunduki alizokuwa akizimiliki tangu mwaka 1992 akiwa na leseni ya kuzimiliki, na kufikia sasa analalamikia kuwa anaona ni kwamba kuna hujuma, kuna njama kuweza tu kugandamiza wale wote niseme kwa wakiegemea mrengo wa naibu rais. Hiyo ni kulingana na taarifa zake alizotupa hapo awali. Tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba ako katika ofisi hizi za maafisa wa ujasusi, ambapo amepeleka bunduki hizo pamoja na tunaamini kuwa kuna mahojiano yatakayokuwa katikati yake na maafisa wa polisi. Tumeona mkuu anayesimamia masuala ya niseme tu kwamba anayesimamia polisi wote mjini katika jimbo hili la Nakuru kwa jina Steven Matu ameweza kuingia katika ofisi hizi. Hiyo ishara tosha kwamba kuna taarifa ambazo ataweza kuandikisha, kisha baadaye atakapotoka tutaweza kuzungumza naye, tuambie pengine idadi ya bunduki alizopeleka ni ngapi, na pia ni mambo kama yepi ambao ameweza kuzungumza naye au ameweza kuhojiwa katika afisi hizi. Na itikumbuke kuwa si peke yake, ni pamoja na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria. Pia hapo jana tuliona akilalamikia kuwa pia ameweza kupokonywa malinzi wake pamoja na yule niseme kwamba silaha zake za bunduki yake, na ameweza tu Kimani Ngunjiri, kulingana na taarifa zake tukizungumza naye hapa, ni kuwa ameomba tu wa Kenya akisema kuwa maisha yake yamo hatarini, kwa maana hataweza kuwa na ulinzi wa kujitosha, kwa maana ameweza kupokonywa silaha zake za kujilinda. Tutasalia tu mahali hapa, atakapomalizia kusalimisha bunduki hizo tutaweza kuzungumza naye, pengine atuambie ni mambo yepi ambayo ameweza kuzungumzia hapo ndani aliko pamoja na maafisa hawa wa ujasusi. Hapo jana aliweza tu kuandikisha taarifa katika afisi hizi alipoambiwa kuwa haweze kurudisha leo bunduki yake pamoja na leseni ya kumiliki. Mike Njenga, ulivyosikia taarifa hiyo ni taarifa tu ambayo tutakuwa tukifuatilia katika taarifa zetu za hapo baadaye, ili kwa faida ya mtazamaji wetu aweze kujua pengine ni yapi atakayojiri kuhusiana na kisa hiki kizima, akiwa tu masaibu ya mbunge wa Bahati Onesmus Kimani Ngunjiri kutoka jimbo la Nakuru. Kazi kwako Mike, langu jina Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba, tunashukuru sana. Najua tutakuwa tukiwasiliana na wewe punde tu Ngunjiri atakapotoka kuhojiwa na maafisa wa polisi. Asante sana. Ni mwandiki wito wa mohoro Evans Asiba kuria mwena wa Nakuru, kuria muthuri ugwitwo Kimani wa Ngunjiri ero acokie vunduki ciake. Ni agicokia vunduki rucini rwa umuthi, na turerwo ario hau no gukorwo agithie nyingi agikiarangia na gukiandikithio statement ni maabitha a borithi. Akirikia gukineana vunduki ciake ni tukumenya ni cigana na gitumi ya ero acokie vunduki na ni atia maraniria na maabitha acio a borithi. Ciaku ngukiopo nacio oleke njuge andu acio ni magireirwo macenji hanini. Mundu gwetio vunduki kwirwo acokie ucio ti undu wa gutinda agitona media. Vunduki muthenya uria uheagwo license wamba kurio urenda yake, he gitumi ungiheana wirwo ugitiri wa borithi ni ukuiganite. Riu kuga ati to niwetio mucinga maica maku me hatikaini, iyo korwo ni ngwaria githungu ni wira wa tuhu ati undu urauga hau, tondu raia utongoragia ona matire micinga.
na matire moragwo ni mundu mari okuo na tiga muici we na indo ciene uthiaga kirumagirwo ni andu ri acio nio mathiaga na mĩcinga mũcinga ũkĩneo nĩ thirikari nĩ wa mũthenya ũrĩa ũgacemania na mũkora oke gwaku na oka kũiya ti ũtinde ũgĩthiĩ na mĩcinga gũkũ bara ĩno ĩrarathaga andũ na gũkũ irabu-inĩ kũu nĩ kũ misuse firearm mũcinga waku wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhũthĩra wa thirikari ũtarĩ hakuhĩ na wa thirikari ũtarutĩte wĩra no security nĩ tiga kũigwo thĩinĩ wa mĩcinga security nĩ ũrĩa mũndũ areiga ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ mũthenya ũrĩa watuo firearm official firearm holder we wĩ mũthirikari yes we wĩ mũthirikari na license ĩyo ĩkoragwo na kĩbandĩ kana logo ya Kenya Police no heagwo nĩ borithi we na mũthigari mwĩ kĩndũ kĩmwe nĩ ũndũ we ũtarĩ wa Kenya Police Force na wĩra ũrĩa thigari agĩrĩirwo kũruta nĩguo agĩrĩirwo kũruta maintain law and order yes na mũcinga ũcio na nĩkĩo ũvetagwo nĩ andũ metagwo security committee ya kuma kũrĩa ward igathiĩ county igathiĩ national nigetha ũmateithagie ũgĩteithia na ũgateithia mũkenya ũngĩ no ti mĩcinga ya gũtinda ũkĩũrũra gũkũ na nĩ ũndũ ũmwe na bodyguard ũtanaheo bodyguard wagĩrĩirwo kũmenya atĩ ũgitĩri ũrĩa akenya arĩa angĩ maraheo onawe wĩ thĩinĩ waguo gwaku guoka mĩkora hũrĩra OCS tondũ na raia kawaida maneagwo namba ya OCS ikara na raia arĩa angĩ wega nĩ bazi ũkametagwo ũgwati no rĩu rĩ andũ aya arutwo nĩ marahĩtia tondũ gũkorwo Turuto nĩ agatuĩka president 2022 ti kuga mũtinde rĩu mũgĩtũnegenera tondũ agatuĩka 2022 ndagatuĩka 2020 na 2021 agĩrĩirwo gũkorwo agĩaka irathi kũu athurĩtwo agĩrĩirwo gũkorwo agĩthondeka mawatho haha mbunge no gũtinda agĩtwĩra maũndũ ma mĩcinga anga ma bodyguard korwo nĩ incident nayo auge aratunyirwo thimũ nĩ mũndũ wĩna mũcinga ĩyo nĩ kesi no rĩu atirĩ mũndũ ta rĩu araugire wega mũno atĩ ena mũcinga ũcio mĩaka 20 kĩndũ kuma 1995 na ndarĩ ahũthĩra ũguo agĩrĩirwo gũtunywo tondũ ndakĩhũthagĩra gatukinyĩrie cia mĩcinga hau ndona waku we ngũgĩciria ũkĩrĩ o naguo niĩ ndihetwo tondũ ndirĩ ndahoya tondũ ndingĩenda kũhoya ngacoka ngatunywo ũgacoka wĩtio na ndũrekũĩra ũndũ na ndirekũĩra ũndũ no tũgĩcokeria thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ harĩa tũrarĩria ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi wa iria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ President Uhuru Kenyatta akĩhĩtũkĩra CS wa Girigaca arauga no nginyagia arĩmi makorwo makĩrĩhwo ciringi ici 33 no ndathikĩrĩria mweshimiwa ciringi ici 33 itihana gũkinyĩra mũkulima ũyũ agĩkorwo cartels ici mũrahe ũhoro wacio nĩcio cikũndũ gũkũ mũnyaka ũrĩa wĩho rĩ nĩ atĩ ĩyo nĩ executive order president ndanauga mathiĩ methe mekũrĩha arĩmi kĩ marĩrwo marĩhe ciringi 33 waigua minister akiuga nĩ president yugĩte tondũ minister nĩ representative wa president na njuge ĩyo nĩ boost nene mũno mũno tondũ milioni 500 iria maraneirwo nĩ cia kwambia kũrĩha andũ na cia gũtũma magũre goro kana magũre wega nigetha mahote kũrĩha andũ aya na thirikari rĩu nĩ ĩrĩkomitaga budget hau ya kũrĩha andũ nĩ ta ũrĩa fertilizer yongagĩrĩrwo mbeca nĩ thirikari nigetha makagũra raithi no ũndũ ũmwe rĩu nĩ ta iria maragũrĩrwo nĩ thirikari thirikari ĩkaruta mbia ciayo onokorwo market iria tigwo ihana no warora arĩmi arĩa twĩnao a iria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũcoke ũrore mbeca iria ciarutwo nĩ thirikari ũkona mbeca ici kũrĩha arĩmi aya mĩeri ĩrĩ tu ti aingĩ tondũ ndanauga kambuni ciothe ti arĩmi othe mendagĩria KCC nĩ kũrĩa makambuni maya mangĩ mokĩte na ngwĩciria marĩa ma binafsi ma iria nĩ manene gũkĩra KCC iria kambuni cia iria ingĩ cia binafsi nĩ nene gũkĩra KCC nĩ members a KCC to nĩyo ya thirikari na nĩyo parastatal ũguo nĩ kuonania atĩa angĩkorwo mũrĩmi wa KCC ũrĩa wendagia KCC ekũrĩhwo 33 competitor a KCC nĩ makambuni maya mangĩ ma iria mũĩ no nginya nao mekũgũra goro gũkĩra 33 tondũ mangĩkahota KCC nĩ iria magũrire goro kana ti horo wa magũrire goro nigetha mahote KCC na KCC ĩkĩhana ta yagwa ũguo rĩu KCC rĩ yagũra 33 ici ingĩ ũkũigua ikĩgũra nginya 40 tondũ no nginya mahũre KCC tondũ iria rĩrĩa rĩa imported nĩ rĩarũgamirio gũka na nĩ wega mũno mĩario ya president ĩrũmĩrĩrwo nĩ minister Munya iria rĩerwo nĩ rĩtige gũka nigetha president ndakarie thĩinĩ wa press na rĩcoke rĩkorwo no rĩroka na macontainer ũtukũ
na nä roingä thä wa bå rå ri rä hå ranage na iria rä rä rakamwo gå kå gwitå. Itemi rĩanyu mwĩta county thirikari cia county kũrĩ arĩmi aya itemi rĩanyu nĩ mũrona biũ cartels iku atĩ kwĩna andũ aungumania gũkũ mekuo itemi rĩanyu rĩa kũmateithia one ũrĩmi wao ũgacĩre ĩkũrĩa thĩ ũrĩmi wao ũtuĩke nĩ wagacĩra na gũkorwo atĩ marĩkia kũrĩma product yao yatwarwo thoko nĩ marona na nĩ thoko njega. Thank you. Tũkuga atĩ gĩkeno kĩrĩa twĩna kĩo nĩ atĩ indo iria ithondekagwo nĩ arĩmi nĩ irĩ market. Tũtirari ũhoro wa gwetha market. Market ĩkoragwo kuo na ĩgũraga wega. Thĩna ũrĩa wĩna ũrĩmi nĩ ũtongoria wao. Ũtongoria wa arĩmi nĩguo wĩna thĩna bũrũri-inĩ wothe. Na niĩ ndenda kũria makambuni mothe na society me Kiambu County. Leadership mwakona thĩna na leadership. Kana mũndũ mũramũthurire ira. Kana mũramũthurĩte rĩ. Murehei a petition, mwandike petition, murehe bunge ya Kiambu. Twite andu acio na witnesses. Moke maikare mwena uyu na andu aya angi mwena uyu. Tutue cira. Tikuga to ni ndirathurirwo ira, ndongoria iria, no nginya nine tamu. Haikorwo na ground njiganu cia kuruta mundu ucio na itumi muramenya ni cio ici ungionania na maratathi no urutwo na muthenya ucio. Tikuga ati wetererwo unine tamu. Tondu riu thina wa andu aya nio makontrolaga iria. Ukoraga mundu niwe wi cia nyingi kuu, ukoraga mundu ona niwe wandiki andu aria ona andikite angiona ni a family yao na aratake. Uguo uria wothe arauga ni ta watho athondeka watho wake. Arimi ni mamenye ni mari right yao na ni makavitwo ni watho wa county na makavwo ni watho wa national government. Na mena uhoti wa guthie igoti-ini na guthikiririo hatari mbeca na hatari wakiri muke thiini wa komiti ya bunge. Umwe wa mawira ma MCA thiini wa komiti ya bunge ni guthikiriria petition. Petition ni mundu wina cira tarenda uthie igoti-ini na bata ukorwo ndutwarite igoti-ini rehe thiini wa bunge twina power cia gwita witnesses na resolution ni itu ikorwo igananie na resolution ya high court. Na to iria na to agriculture ona migunda ona macira maitura undu wothe uria wothe ria tugatua resolution ni resolution ya bunge thiini wa bunge ciothe 47. Oguo andu mahuthire county government wega tondu ni turihagwo misara na ni turihagwo allowances. No marihagwo misara na allowances. Kivi andu aya maruga matimuonaga matireha macira na tutire no mwe riu ithio ni ngorirwo ndakuria tuikarite o haha murega kunyitana niki muri arimi no igua mweshimwo ni atwira kuhuragwo mundu umwe wina andu 500 no inyui arimi aria mukuukite na muonete mutigikinya karundo. Atiriri bwana Mike, mweshimwo ona ni arauga wega muno. It is easier said than done. Atana kinya ni ngukwirite atiriri horo wa kuguoyohio intimidation. Ndakuria atiriri ni aigana mangiuka kwari uguo ndiraria haha na ti ati taru ona bururi thiini wa bururi ri uguo inegene riria rikuo ria BBI na huote bono koti BBI turaririria ri tigari guriria andu ta mweshimiwa na uge uguo arauga ri no korwo we ni athie na kuria thiri aigue uria kurario ri no igue ni mugaru no uria mara asa thina wanyu ni ati mutiukaga rekendikie matiukaga rekendikie Kiambu County gutire committee na gutire bunge committee cikoragwo cie idle ta Kiambu County twi ministry 10 na Wanjiku petition ni atukoragwo nacio iria tukoretwo nacio no ngata igire cia kambuni cia kahua aya matiukaga iria na ni nyingi muno ukatumuteithia na ithuĩ tuthikagĩrĩria cira thikũ ici tukandika recommendation ndeto igathira kugo mweshimwo akauga inyuĩ mutithiaga na matiũkĩte na mutithiaga kumera watho ũrĩa twathondekire ndũraruta wĩra kwanyu tareke bwana Njenga tondu tutinaguka gukarania haha ithuĩ nĩ tuthiĩte Kiambu County na nĩ nguririkana tau last year AGM watho ũcio aigua mweshimiwa mathondekire no kiaga kutithio wira na ni ngwenda na nguga haha itegwitigira deputy governor mucemani ucio wa AGM augire atiriri ati macira macio
marehetwo ma county na thathaitĩ ya Gĩthũngũriri ati nĩ ekumeta atongoria acio maikare thĩ mamanine na nĩ ngwĩrire cira ũmwe no atamu ĩrĩkũ ati nĩ mawatho mahĩtũkirio matarĩ na muoroto ati andũ mategũtuĩrio rĩu rĩ mũrĩmi aigua ũguo rĩ na wakora aheshimiwa aya rĩ ekuga arathi gwĩka atĩa au hena civic education ni njega ikuona ni mututeithagia muno kwa Jainoro iria muko mugitagoria andu magakorwo ni maramenya maundu mwiko na thina mwite governor kana deputy kana minister ucio no amuteithirie kuiguithania iyo ni mediation mureka governor ndathondeka watho no guka bunge ndakwira uke bunge na andu hau matire mamenya mundu wothe ni athie bunge yanyu thie Kitui County Assembly thie Kisumu County Assembly iyo yanyu athuranire ri nikuo watho wakwa nyuthondekagirwo na watho ucio rutithio wira nikuo umite tuthondekete tukathondeka wega piu biru na tukahetukia uko twire atirire mwathondekire no na ngania me office na uge in writing nigetha ikorwo on record tondu ng'ani ucio wagweta no tukumwita oke tumuri uguo andu amaruga wita muya gatatu ni makana ni maheni na watho ugite ono ni uthomete yes or no twandike recommendation mundu ucio ndai ukorwo hau tunengere minister witu analify kwandika marwa ma kunalify githurano kia andu acio mario githurano ringi tawi ithuĩ nikio tutindaga tugithurana nginya kwa Jubilee mutongoria mwitu ndangiturehera itheru wira-ini ni kaundu kanini guthie kwa Jubilee gikanalify yothe andu magathurana tugacoka ho uguo tigai mutikamake twikuo ni undu wanyu no mutuhe wira wa kuruta tau ni nyendete macira muno guthikiriria nyendete muno kuigua tu story tu tondu ndenda gutuika jaji ngia guthoma watho onani ni turehe macira bunge ya Kiambu tumutwithanie riu ri he undu ungi Bwana Njenga mheshimiwa auga nio mathondekete watho no turitiria no munene wao ri nake no aigua nioka auga forum teo no kindu kiria arateithia raia nakio tondu ni njui ri ni atiriri ni civic education yagirirwo ni guthomithio ati ona ng'ani auga ri watho niguo agirire kuhuthi tondu we ndangihota guthie kugaru ona tiwe wahitukirie we ni gucaina undu ucio ngi ni atiriri murimi taru thiini wa cost of production ni ino na ringi ndikoragwo yama ni ngora kuga haha Bwana Njenga gitumi ni giki ni uroragura bairo irauma ciringi kibao ukamiandika ciringi 800 ukagura lori exhauster ukagura igiri thiini wa society ka exhauster na ndigucoka irizwo ikaruta wira kundu kungiri kae kundu kuu kwina giko kingi atia giki gia kugurirwo lori icio njeru ndiragwa ni njuru arafu another thing the cost of production ni uraigwa tigaru ya murimi yake ya thathaitĩ we yenyewe it is alarming ni ukami wami compare weka ratio ukona haha ri ino ni njira na nikionaga ngwirire ni mutongoria uramutunyukithia ni ngui uramitunyukithia ihindi no nginyagia gambe na no nginyagia mundu takive kihonia mbere arimi metikire kurumirira mataro macio twerwo ni mheshimiwa ucio urugamirire biashara ati nani ndathie kurio matikae kunjira ndi murimi ona ndi umwe tondu ndina document ni twana ciruta document we wendagia iria kuna we wina ngari ici ukarumio koguo na arimi metikire naguo watho ucio tukwenda implementwo ona ndwagiriirwo ti ku implementwo rucio wagiriirwo ku implementwo ira koguo tondu returning officer wa sub county cooperatives ciothe nioi maundu mariku na nio yanene acio koguo ni matige guthirwo na mathomithie arimi na meru na warimi meru atiriri riria tuoka kimuri kana handu hothe tukiuria kiuria ri ti siasa turenda we ateithike na ni ndeithike na ithuothe twike atia to nginyagia tutongorie aca asante
Asante. Tukirikia. Nguongerera uguo andu ni mahuthire bunge wega. Na tau ndaigua complain uhoro wa mundu wa cooperative wa kukwanyu Githunguri. No didn't single out ni kuga ndauga tondu twana mona ni tumwe ndauga atiriri kwanyu ri oko githurano gitiekirwo wega ri ni mundu witu wa county wa cooperative wa house Githunguri sub county utarutire wira uria kwagirire ito ndakirumirire provisions ungiuko twire uguo ithuĩ twĩ bunge ri recommendation no kuga mweherie kana mufute ithuĩ twĩna power ya turuta nginya minister no ni tukiruta karungo ni muthenya umwe ithuĩ tũtirĩ mĩthenya ĩrĩ agathie ni no go vote twa vote ni uguo na tutingire hindi tungi vote undu kuhinyiriria Wanjiku uguo muhuthire bunge ti county bunge na kanjo ni indo igire tofauti watho tuthondekaira bunge county assembly ithuĩ twĩ nginya budget itu na ithuĩ no we can do without even the government tuikaragia twiki andu othe ni maraigua na andu othe ni moi na ni undu wa mathangi uge biashara wodi Ruiru tutire maga tau ni njui andu ni marigwa atiriri ithuĩ na ithuĩ ngikimere atiriri indo iria ciothe irarimwo ni arimi thoko iria ndamwiriire ya Ruiru market ya milioni 400 ni irarikire ni ndiku ni complete tuka tuone riu mugoka muke muone na uke nigetha okwo ni wendagia nyanya onayo kenderia nyanya hau no tukurehe kimuriko rehe kimure twikire ku thoko iyo igana TRM 400 million mbeca icio twahetwo ni World Bank tukiheo thiini wa Kiambu County na nie ngirobe kurehe thoko Ruiru tugietha mugunda na gia kuna ndirarumira nerarika uguo andu akwa Ruiru matienjagiria kundu kwina mbura na riua na riu ni ikinya riega mugioka kurehe kwendia indo Ruiru na murie mukarehaga indo kwendia Ruiru niko kwe andu aingi thiini wa kaunti othe ya Kiambu mukirehe indo na iria na indo iria ingi barabara ya Watalam Road igwa Gitambaya ni njua the famous Gitambaya ni nderite andu nigekirwo urami contractor hau umuthi na ni honda mutiga Ruiru town ni ndekirira mi othe Ruiru town ndathuritwo gutarira mi ukingira stage gutikaira mi riu iratu tingi gia ndoro riu ni kwega naguo mwaka uyu roka project ciakwa ni kuongerera rami ingi kilomita 4 o gwa Gitambaya tondu ndenda Gitambaya tuke estate kirikia tamu ndiria andu ndirarugama MCA ringi ndiko defend giti nigetha ndigwo ndigie legacy ta president niguthie gaturwo kangi ona ingia guthie kana thie no kiu ni njirite anake mambie kuhuranira he mundu ura groom he mundu uranyita guoko ndiranyita mundu guoko nigwenda mundu yethere giti giake kia Ruiru town biashara wao ndio tore ndeyethiro na ndianyitwo guoko tukirikia umuthi senate nira ikara thi kwariria uhoro wa kuhagurwo kwa governor wa Kiambu Ferdinand Waititu meciria maku ni mariko meciria makwa ni ati andu maririkane wira witu wale wa impeach tuhetwo power ya impeach governor na nitwarutire na gukigia bara cigana ona andu amwe maugaga tutinakinyia namba twairu kumuruta tu andu 62 na andu amwe ni maugaga tutiagikinyite no ni ngwenda kuga ati andu aria magisupportaga Waititu MCAs matwaritwo Bogoria esiririe ni tukumagura moka bunge ugakiona amarute nja wa Nairobi amaruta nja wa Nairobi ni ithu tugitigwo bunge riu mundu utari bunge thiini tondu ingiragwo ni andu othe ndangihota kuga kwari na andu igana tondu ndari kuo uguo ithuĩ ni ithuĩ twari igana tondu ni ithuĩ twari thiini ni horo wama no ni mwakinyirie gikiro ni speaker kururu ni aruru ni wira wa crack gutara andu gutari kurambia tondu ni special motion teno ya senate ya muthenya wa muthi speaker mena crack mekwamba gutara ni andu igana meku thiini aroka ni makinyite na mbere yagireire thiini wa impeachment ya governor ona ni makinyite debate yambia gwetwo roll call o MC agetwo akauga yes or no na ti wira wa speaker korwa kana mundu ucio kuo to tabunge itu ya andu 92 ndungimenya Njoroge aragia atia Njenga aragia atia o aragia atia andu 92 bata ni wigua yes or no twi hamwe ratikurwa ni wauga tikurwa no wauga so ti wira wake tondu mundu wothe ni agirwo gukorwo present thiini wa special motion na undu wa mwiso ni ati senate imenye undu umwe ithuĩ nĩ twĩthambĩte moko maũndũ ma impeachment ya governor Waititu twĩta bunge tondũ tũrĩ andũ aingĩ nĩ twahĩtũkirie na tũkĩmahe itũmi ciĩna documentary evidence atĩ twamũruta nĩ ũndũ wa itũmi ici mathiĩ rĩu mona ndagĩrĩire rĩ
megũkorwo makĩendia andũ a Kiambu County aikari tondu bara icio ciagire guthondekwo wĩra ũrĩa wothe ũtathondekirwo ti cia MCA nĩ cia mũingĩ wa Kiambu. Ũguo matigacokie mũingĩ wa Kiambu riko rĩrĩa tũramarutire. Matikambie kũrora maũndũ ma numbers marore maũndũ marĩa athitangĩirwo. Ona ũngĩthitangĩrwo Njenga nĩ MCA ũmwe tu over 92 na maũndũ marĩa ararĩzi nĩ maũndũ mama mena document ndũngiuga ti mama tondũ matigũkinyĩte 92. Ũguo tũrore issues twae kũrora ma processes. Asante. Na ngĩre andũ nĩ thengio, happy new year. Tuthi na mbere gũikara na thayũ. Maũndũ ma BBI andũ mamakue no hũthũ. Andũ othe maririkane atĩ Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Ruto othe nĩ arata. Nĩ mũrathomithia othe nĩ anene. Ũhoro wĩgiĩ BBI. Gwitũ ndiũkĩte. Ĩrakinya. Ona indi netwo copy no ndĩramĩ support. Niĩ ndauga kwa Uhuru nĩ athomete ona nĩ thomete. Ĩto nĩwe wakiambirie. Baba athoma nĩ Baba athoma rĩ nĩ ũguo. No he ũndũ ngwenda kuuga wa mũico. Tũkĩrĩkia. Rĩu nĩ ngĩrĩkia. Rĩu ngĩkira piu piu. Tondũ ngĩrĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Niĩ ndĩ MCA wa Ruiru Town. Na nĩ kũrĩ MCA ward yanyu ĩtagwo atĩa kwanyu? Kabete ward. Ndikwenda kũhũthĩra Kiambu. Reke njuge MCA wa Uasin Gishu. Ingĩkũrakaria ndĩ MCA waku wa Ruiru. Ndwagĩrĩirwo kwambia kuga atĩ 2022 ũgasupport MCA wa Uasin Gishu. We mũndũ wa Ruiru wagĩrĩirwo kwetha mũndũ ũngĩ o kũu biashara ward ũsupport ũcio. Mũndũ ũragucia iru nĩ amenya ũrĩa ndĩrauga tondũ ndĩraria rĩu siasa cia national. Support wanyu tiga gũtwara ward ng'ima ũmetware Uasin Gishu. Na andũ a Uasin Gishu matira support andũ a Ruiru. Ndaria ta muthuri. Thank you. Kimenyi amenye. Ukiuga kwa heri tafadhali. Nĩ ngwenda gũcokeria Inoro Kimuri ngatho mũno bwana Njenga nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũcio tukahota kwĩyaria tutarĩ mũndũ tũrathũra nĩ kwaragania ndeto ũrĩa cirĩ. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ a arĩmi a Gĩthũngũri na arĩmi a iria ona macani na arĩa angĩ ndũteagwo ũtarĩ mwatie. Na mũndũ ndoragĩra thĩna atindĩkanaga naguo nginya akagĩa na kĩho na kĩhonia. Na toguo twatarwo nĩ mheshimiwa rekei tũrũmĩrĩre tondũ niĩ nyendaga kũrũmĩrĩra kĩhoto tũrũmĩrĩre watho na no njĩraga andũ acio nĩ njĩraga atongoria niĩ ndirĩ siasa ndĩrahũra. Niĩ nĩ mũrĩmi ũcio mũnini tani ateithĩke tugerie gũkinyanĩra ũtũũro-inĩ ũyũ. Asante. Reke tũrĩkĩrie hau Kive Njũgũna mũrĩmi wĩ gatũ. Asante sana. Tũcokia ngatho mũno mũno. Mũthuri Elijah. Asante sana. Ngatho nyingĩ mũno. Wacoka kũrĩa ũmageithie mũno wandi yaku. Umere mũcerage kũ. Nĩ tũgũka tũkũrehe Kĩmũrĩ thĩinĩ wa thoko. Tukiona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na mbeca cia tũkinyĩra no tũgũkwĩra. Ngatho nyingĩ na mbeca cioka please mũtwĩre. Ngatho nyingĩ inyuothe mwakorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ tũtingĩhota gũthoma ciothe. Kĩrago Magidirangũ Shiko mũndũ ũgĩtwo Shiko Kenothia mũndũ ũgĩtwo Mwas Zakari Maina Mwas wa Mũgĩ Tonius Karumanagi aingĩ JC Wangoto asante sana Ngoge Kelvin Titus Komo na ona mũndũ ũgĩtwo Gabriel Kimani tukauga asante sana Wangari Lilian tugacokia ngatho mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũkoretwo mũikaranĩtie na ithuĩ na angĩ mũno makorwo magĩtwandĩkĩra SMS rũcinĩ rwa ũmũthĩ tugacokia ngatho mũno na tukauga asante sana tũtikuongerera kana tũrutarute mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.